Ũmemerekia wa Gĩchicio TV ũrĩa tũmũĩ ta Njũgũ wa Njoroge, mena ũrĩa gũtuĩkaga nĩwe mũtumia wake wa kerĩ, nĩwe mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai, Mary Lincoln. Ona gũtuĩka aya erĩ matirĩ makorwo makiumĩra kĩng'ang'a-inĩ na magatheria, kana hihi no magĩtũranagia hamwe kumanagia na rĩrĩa kwarĩ na scandal cia mbica cia Mary Lincoln iria ciakoretwo ikĩrĩkwo online. No ĩndĩ aya erĩ makoragwo makĩandĩka o mũndũ post itiganĩte matagũkorwo magĩkĩra ona nginyagia mbica cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. O rĩrĩa tuonete Mary Lincoln agĩkĩra mbica cia Njũgũ wa Njoroge nĩ rĩrĩa Mary Lincoln akoragwo agĩ celebrate mĩaka yake ya 10 ya ũini, na nĩ rĩrĩa akorirwo agĩkĩra mbica cia Njũgũ wa Njoroge akĩmũ celebrate na akiuga atĩ nĩ akoretwo arĩ support system. Ona gũtuĩka thutha wa drama tũtiũĩ twakorwo tũkĩona akĩarĩrĩria oro nake Njũgũ wa Njoroge gũkorwo akĩgweta Mary Lincoln. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩtigirie andũ na kĩeha, na andũ aingĩ magĩkorwo magĩcũrania kana nĩkĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka aya erĩ. Njũgũ wa Njoroge arekereirie ndũmĩrĩri ya kĩeha, oro nake Mary Lincoln oro nake atiga wa gũtiga andũ na kĩmako rĩrĩa akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Njũgũ wa Njoroge nĩwe wambĩrĩirie na akauga, "Nĩkĩĩ we ngoro yakwa ũrĩ na ihoru ũguo, ũratangĩka ũguo nĩkĩĩ? Wĩhoke Ngai nĩ gũkorwo nĩ ndĩrĩmũgoocaga o rĩngĩ. O we mũhonokia wakwa na Ngai wakwa, Ngai agũkenie ũmũthĩ." Akĩarĩria ngoro yake kana we akĩarĩria na gũkorwo akĩ reveal ũrĩa araigua, akiuga atĩ ngoro yake nĩ ĩinamĩte, agakorwo akĩra ngoro yake ĩtige kũinama na ĩhoke Ngai na akorwo agĩkenio ũmũthĩ. Ĩndĩ Njũgũ wa Njoroge ndanakorwo agĩthiĩ na mbere auge kana hihi nĩ thĩna aragerera kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũgũtũma andĩke ndũmĩrĩri ta ĩyo. Fans thĩiniĩ wa comment section gũtirĩ mũndũ wakorwo akĩmũria hihi nĩkĩĩ kĩu aragerera. Ĩndĩ andũ aingĩ makorwo magĩtĩkanĩria nake na makorwo nao makiuga amen atĩ ũmũthĩ ngoro ciao ikorwo igĩgĩkenio. Nake Mary Lincoln andĩkĩte ndũmĩrĩri ya kĩeha akiuga atĩ ndaraigua wega, ona gũtuĩka ndanakorwo agĩtarĩria auge nĩkũ arwarĩte, ũrĩa akĩhana na ũrĩa araigua gwa kahinda gaka. Andĩkĩte tu ndũmĩrĩri akauga heal me o Lord. Na fans thĩiniĩ wa comment section mamwendithĩria kũhona kwa naihenya na makĩmwĩraga ciugo njega. Ũmwe ũretwo Julia amwĩra get well dear in Jesus name. Ũngĩ nake ũretwo Kate Mũigai amwĩra healing is your portion kairĩtu, may it be spiritual, emotional or physical healing, receive it in Jesus name. Nake ũngĩ ũretwo Naomi amwĩra get well soon mama, illness ain't your portion. Nake Koi akorwo akĩrĩkia na kũmwĩra healing is your portion. Na oro na ithuĩ tũgakĩendithĩria Mary Lincoln kũhona kwa naihenya. Nake Njũgũ wa Njoroge arogĩkenio ngoro yake na marĩa mothe maratũma ainame arotuĩka wa gũcangamũka. Thengiũ nĩ kũrora video, no kindly make sure no like no share.